Itumi cia uthaka na kumenyerera nyondo gucuha nicio iracungiriria atumia miaka ya thi hamwe na airitu aria maragia ciana mari anyinyi kwaga kuongithia ciana kwa ihinda riria riagirire. Riboti ino irutitwo ni murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu, Teresia Wanjiru Njoroge. Mirire miuru kuri atumia aritu oro undu umwe na angi kwaga guthie kiriniki uria gubatie na amwe ni undu wa witikio wao ni thina ungiugumiire kaunti ino, undu uria mutaramu wa mirire miega kaunti-ini ino Recho Wanjogu augite uhutagia mukurire wa mwana nginya ari mundu mugima na makiria kimeciria. Muno muhaka mutumia ucio agia mwana ongithie mwana ucio exclusively mieri 6 atekumuhe kindu irio kana mai, ni agirirwo kuonga wega na hindi we nanda ni agirirwo guthie kliniki na njiririe guthie kliniki tene nigetha tuhote gumuteithiriria mwana ucio agikura. Ni ndeto yorotetwo gukorwo icungiriirie kuongerereka kwa namba ya ikuũ cia tene hamwe na mirimu iria yumanaga na mirire miuru kuri ciana cia thi wa miaka 5 kaunti-ini ino, ta uria ndagitari munene thibitari-ini wa Rari Juma Wayahanga aratariria. Wakati campaign kama hii inakuja kutarget ni watu hao wawili, ni kwamba tutapata maradhi yataenda chini kwa group hizo, na ukomavu wa akili na afya ya watoto hao itakuwa mzuri. Vifo za watoto chini ya miaka 5 vitapungua na mama wajawazito wataweza kupata watoto ambao wako kilo sawa sawa. Niguo kuhurana na thina uyu na guthomithia aciari bata wa kuongithia na mirire miega, thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ruguritie mubango wa malezi bora. Ambiriirie ni ithuĩ level 1 kuria mashinani, ni ithuĩ tutwaranaga na mutumia ucio kuma agia mwana nginya riria mwana agaciarwo nginya mwana kinyie miaka 5, uhoro wa kumutara uhoro wa mirire na kumuonia bata wa kwambiriria clinic na gutwarana na mwana ucio nginya arikie clinic. Ni mubango urakinyanirio ni thirikari ya kaunti ino inyitanire na aruti wira kwirutira kuria thirikari ya kaunti yuritio kuongerera namba ya ataramu wa mirire miega. Ni turahimiza wa mama marie irio ciina the dark green vegetables iria ciina mathangu tondu ni iri na vitamin C nyingi, na vitamin also ni very important ona ihinda riri thiini wa irio iria mararia. Kono tugie nginya ingi nutritionist makuhota guthie nginya mashinani ni guteithia muno, to nutritionist wira wao ni kuhakikisha ni mararora uhoro wa mirire ya population ya andu a Kiambu. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.